Mubango wa thirikari wa kuhuthiria arimi ngarama ya iguru ya bataraitha ni uhuritwo njeki thutha wa meri iria irakuite muigana wa tani 47,800 harimo makonia 956 ma bataraitha gukinya guku bururi-ini kuma bururi wa Russia. Minista wa URIMI bururi-ini MITHIKA LINTURI uria wamukirire murigo uyu ugite bataraitha ino igwikirwo makonia-ini gicukiro-ini kia mirigo kia Mombatha mbere ya kuitwo ni mugithi nginya muciini wa Nairobi na kaunti-ini iria ingi hatari kuongerera thogora wayo kuri arimi. Meli ambayo imefika imebeba tani 47 47,000 metric tons ya fertilizer ambayo imefika. Hiyo ni kama ngunia 954 hapo ya fertilizer ile inaenda kupeanwa kwa wetu. Meri yake ĩrĩa tene ĩtanyitwo gũgakinya ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩrĩho rĩa mũigana wa tani 48,000 cia bataraitha gũkĩringithanio na mũigana wa tani 95,000 cia bataraitha ĩrĩa ĩbataranagia nĩguo gũkinyĩra arĩmi othe bũrũri-inĩ. Na hii ndio meli ya kwanza kufika. In another 2 weeks meli ingine inafika, and we expect in this from now on up to the month of November our farmers in the tea sector will be able to receive enough fertilizer for application in their own farms. Iguru rĩo LINTURI nĩeranĩire mũbango wa thirikari kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi nĩguo kũmahe thogora mwega, kuona nĩ maigĩte keheri mũigana wa ciringi bilioni 4 nĩguo kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi na thogora ũtanyihĩire ciringi 4,000 harĩ o ikũnia. Government has seriously subsidized the cost of fertilizer, which is a serious component in the pricing of cost of production. So, as far as I'm concerned, the country is doing well. Our farmers are performing better than now, and even if we were to sell, they are made at 5,000, 5,400, 4,500. They are making better money than that what they used to do last time. Girivotera Kameme TV, Jitogomora, Wagunya.